Origitani kaunti ini ya Kirinyaga ukoretwo ugithii na mbere na kuhotoma kuona gukinyeria riu thirikari ya kaunti ino ndiri yetikira kugia na mierio na arigitani niguo mamathikiririe na kugia na kihonia ruhonge-ini rwa urigiti kaunti-ini iyo. Umuthi kiama kia Jubilee kaunti-ini ino gigitongorio ni Danson Maina nigicakaite uria ugima wa mwiri uhotometio guku makiuria gavana Anne Mumbi wa Iguru kugia na giikaro na arigitani ateguthii na mbere kwihura githuri. Nikuria thirikari itu ya Kirinyaga maria mothe mangikorwo marabatara guikaro othe marie rekei andu maranirie tondu undu uyu wa thibitari ni utureheraire giconoko na ti wega tondu wanjiku athuranire agatungatwo ni ũru mũno ndegwa igĩrĩ ikĩrwa nĩ nyakĩrwo na thĩna. Itacokia rĩa kĩama gĩkĩ rĩũkĩte thutha wa MCAs arũgamĩrĩria kĩama kĩa ũrigiti kaunti-inĩ ĩyo hamwe na kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya kaunti kũgirio kũingĩra wabici-inĩ cia kaunti mũthenya wa ira ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa gĩconoko. Frederick Bundi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno akĩneana mũkana wa kũhagũra amwe a arũgamĩrĩria anene kaunti-inĩ ĩno kumana na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire ta ũgima wa mwĩrĩ. They have given us their grievances. They have told us that they have been denied an avenue for dialogue. Now we told them if that's the case, let's go there also we hear from the other side. Tukifika hapa tunakuta tumefungiwa, tumetumwa polisi tusiingie. Mwandiki mũnene wa KMPDU gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Dr. Gorgodi akiuga Mũigũrũ ndakoretwo akĩmathikĩrĩria na rĩu thirikari ĩkĩneo mathaa 40 na manana kwambĩka mĩario na arigitani. Honorable members behind me are elected leaders of this county who have not been allowed to access the executives. It's quite unfortunate and we are very disappointed with this, but this is not the last that you will see of us. We will continue seeking that dialogue. Maina hinyereire ati aikari a Kirinyaga marathiĩ na mbere na guthinika akiuga atongoria othe mathurĩtwo ni mũingĩ na ũguo harĩ bata wa guthikanĩrĩria nĩguo gwetha kĩhonia. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũũra-inĩ niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.